Nori. Ikete keria mudu aja arutanage. Kana alage mudu murume. Nale kwa kazi wana masiri ya teko. Nakale kwa jamii. Ako kwa maadele keta. Point. Na mwisho yake ikata. Ndio kumjana kwa telele. Atoa mwisho wiko kanali. Tokea kelie cool down. Tokea kama ndo hapa tayuru. Oi. Akene kumutanga mane komete yoita ya tomuikwe. Ndamwende yothe thini wa mwathani muriega. Nĩnjũĩ mũgwĩciragia hihi nĩ kĩmũndũ gĩgũka kĩna nda nene. Nĩwe mũhunjia wa kanitha ũyũ wa AHCK Israeli. No ũyũ mũrona hunjĩte magego nĩwe ũhunjagia gũkũ. Mwathani arogocwo. Ata mwathani tuwekeke atĩrĩrĩ. Baba yakauga atĩrĩrĩ. Ona kũngĩwaka mũndũ ũngĩ oka thutha ũyũ kana mũraika amwĩhorokie igoya mwamenyire mũkĩmenya nĩguo Ngai mũtikanamũigue cindo Shetani agokire aingĩ na mĩkora nĩyo mĩingĩ na mbũnga nĩcio nyingĩ. Ũmũthĩ wagĩa bata ũtwarĩre mũtungati arenda mũhe mbia nĩgetha ahote kũruta wĩra nĩkũ amaya maragĩona ona kĩgũranĩire kĩndũ. Nikaje swali. Tesona aligopia. Tesona aligopia. Tesona utewela watu ho. Tesona utewela watu ho. Akora mtu Mungu. Wenda kwa Patimayo. Ambo leo kwenda kwa Patia. Akakwenda kwenda kuona. Ogo tare na ida leo tabia. Bwana sibue. Bwana sibue. Haleluya. Bwana ni roho shwa. Petro na Yohana. Petro na Yohana. Mwage kuhoya. Mwage kwa kaja ikaida mwamoine. Toka hapa. Mwanamwita toka hapa kauko. Toka hapa kauko. Bwana sibue. Bwana sibue. Mwako ya kiaja. Mwage kiaja kata kile keheo pia. Namba tuwa kamera telele. Habu totire. Na wenda totire. Hii ni wale tunajesu. Okewe tuwale. Dekea kile. Deke mahigo. Hizo wale pesa mbelea. Kwa neno aishi aega waka wanyala na kule hanaku tabara yale pale ku takastare pale kule sio Shetani yani ndio kwa kubaji mwenyewe kuliko kila mtu anazoka bila shaka ndio anazoka kwa katikati yao. Ni ikoya to pesa. Kile moto aiba sande ne okija. Moto jakamba tere konje sande. Nakena sirikilano. Oujalo bajikilano ikoya no. Ndio kwa kana mwana kwa. Sio Shetani. Kale pesa hujagia. Mwana ni hao washu. Amen. Yai ndoke. Yai ndoke. Doa made kumenya ni Petro. Yere. Yere ndiye yayenya. Ende kukisi, chupukisi. Wanaona ke bujuta magoro, mae wale. Enda make baraka na esa eni. Enda make baraka. Andara ke ndara ke ina todo. Pastor Mangara. Yete equality. Baba ya kwa mwana timia, akimeta na bisabu, akimeta na wananchi. Anuri akaniza, chidwe. Alikuwa timia ukateka mduri. Nini? Baba, ani opedio ha.
akambia kwa kimokora kinene kirakuire mucio nene arakuire oi kaidara kire wega ni gutwereria mucio ucio Isaya ni mwegai mwega wega wake na mukaroria ora ni mucokereria wewe ucokereria igana kana wewe twa mucio ucio niwe watwika mwene ku bekoreno Ando ama yuje ucokereria ando Aja kamu etere, na ndio ndio mtuzi wetu wapu. Ndakoba kake kiega sisi masoro. Anaenda mtuzi osho ore. Amwe etere, no guteithie ni. Ati na nemo hudia. Orenda gutigerwo muria reithie. Oi mwalani. Ebe kwale ameike kule atu aria moyo horoi. Moira ugirateri. Na korino mutia kene ndena kwa igwa makiga tereri ni guri akorino urikira mari atene riu ndito ingeranire oi ndesuranie ndesirire kega kwa mabono atere ndire kwa kutie mari atene ale ndekioshi there is something wrong heka ni abana wangi wakutekira abana mandegera ndabe kwa hiyo toitore leo ndio bora mena gonda wa dawa Wale fulani. Akiko watu wale ndio kama vile. Na akujana kama vile. Akawe mko ni wao wapata kuona kuelele. Koko utakawe keko. Oi, walani. Na maraugira tere. Maraugira tere. Kanyambo kake kale kirwa haha ogwa kambeka etano kale katatu kale augatere kata raini yake watoto shetani kata raini yake watoto kata raini yake watoto sitaki Mungu kata atere raini yake watoto ega getinio odoja gaika ahete odoja Mwaga aduri malala besi deke depo hitana kupitana oi Beba siapa hitana Todo le dia leke yo kenya boke kaudia tako kata ile ka watoto haleluya Usio jora peka no age ambaliti orage heo Getiroka wega Oi. Dato ya honoku, teko toraji. Dato kai motigari ono modo moragani. Motumia. Leke wa modo weto Timotheo. Utamii Timotheo kwanza. Wewe terere. Motumia takaya mwana netondo wako hujia. Akaya moyo netondo wako usiara. Pokaheo moyo murute woko. Dakiwa kaka kira ugatere. Pokaheo moyo ndo wawesiara. Kana moyo wawesiara. Pokauta moyo ko. Atebati na makakale kwa aisha babu. Tuwena ona mudwe wa kunyole na aisha babu. Wekwa. Oi. Omo to aisha babu go ba to na ko leto ike. Alisababu ndio ike woko. Ndaigura woko kwa nyuma ya gathukuru ni mwahikire. Atenere. Thukuru ni mwahikire. Mwahikire ni tondu wakwa na ciana iria ingeha iraga irathi kana mwahikire tondu wakwa ciana. Ndekekiragire. Ndeciana. Tondu ni mugire kataraini yake watoto haleluya. Mutikwenda. Yana mutikwenda. Inyue na kanitha goko mutingire kakinya athuri mena nderu baikare na iyo murathia aria latarire kuugate haleluya Bwana asifiwe na nemo uragani we haria egukurathimithia andu bure kabisa baba
Timotheo wa mbere igiri. Timotheo wa mbere igiri. Kwanjia kamuhari kanyanya. Tondu uguo ri. Wenda ati kundu guothe arume mahoithagie ario. Kundu guothe arume mahoithagie ario. Makĩoyaga moko matheru na igũrũ, hatarĩ na marakara ona kana ngarari. Ningĩ no taguo kwenda atĩ andũ anja megemagie na nguo itarĩ cia mwĩonanio, na mena thoni na ũũgĩ wa ngoro meturaga atĩĩ Ngai. Andũ arĩa meturaga atĩĩ Ngai. Meturaga atĩĩ Ngai. Tiwagũmũramũra andũ. Tiwake Ngai atĩrĩrĩ, atumia arĩa metuaga atĩĩ Ngai. Atĩĩ Ngai gwĩtua. How can you where that you live? That can you bring the class as sense of person have hope? Mundu muhoreri wega Ogo danerwo mundu mwitikete Ibrahimu erwa mundu mwitui moi Ngai ekiatia ethaga mundu wakwa nĩwega mũndũ anja erutage maũndũ akindĩirie na athĩkĩte na njĩra ciothe tikwĩraga mũthuri ndigũthiĩ na nĩ mũhonoki hau hatirĩ ũhonokio wĩ hau no rĩrĩ ndingĩtĩkĩria mũndũ anja arutanage. Ndingĩtĩkĩria mũndũ anja arutanage. Na nĩguo mwagũrire atumia mameta mabishopu mameta hunja icio kanitha nĩ cianyu, icio nĩ cianyu. Akorwo na Biblia yarĩtie kana we mũthero nĩwe gũthoma nĩguo kũrĩ nĩguo wĩkaga. Akorwo nĩguo wĩkaga anda wewe kishe Daniel Wageko Wageriko Nĩndatamba nĩraraga mũno Ndageriko Tũgecera thiĩ kũrugira mĩate kũrehe kũruge kũhĩa bila shaka wanasiwe athage mũndũ mũrũme igua athage kana athage. No rĩrĩ ndingĩtĩkĩria mũndũ anja arutanage kana athage mũndũ mũrũme. Na nĩguo twathiĩ na macira rekere marĩo akorwo kũrĩ maandĩrĩkĩte tuge point ya mũico ya kĩigana nĩguo tuge atĩrĩrĩ handũ ha mũciĩ ũthũkane rĩ tũkĩrekerie cool down tũkĩreka mũndũ arabata igũrũ. Lakini kumũthomera maandĩko me thĩinĩ wa Isaia 3:1 tũragonia atumia athuri tũragonia atumia na ciana icio nĩ tũkomeire kabisa totally rekagĩra hinya bara kana athage mũndũ mũrũme no nĩaikarage akindĩirie nĩ ũndũ rĩ Adamu nĩwe wambire kũmbwo agagĩcokererwo nake Adamu rĩ tiwe wahenereirio mũndũ anja wahenereirio agĩtuĩka wa kũhĩtia. No rĩrĩ andũ anja makahonokio nĩ ũndũ wa gũciara twana mangĩgĩtũũra metĩkĩtie na mena wendani na marĩ andũ amũre ona marĩ na ũũgĩ wa ngoro. Atumia ona waiwa mugi wa kwenda gĩkwĩ atĩrĩrĩ sisele si mahe mwana wĩte kũndona wagĩrĩire kũhunjagia mwĩre ca
Kiboki akai kiyote murumu wajana takana mteka mutani na bongo ni bongo ndale ona ni kama ya mu hikande to na matika mahurui hikaiyo ona leo mwele ndio wana kwa kila mtu mwana leo hii ule okikala mwana na yule kale ndo tigana nake hai oko kwa hiyo ni hapo mwele kwa hiyo mwele wale wao wadi yani anajua dunia kama ndio kwa hali yake na kwanza yao kukumakia matatu hii ni wewe leo kuonisha ndio wewe kina baada kwa wewe ni waje wana kweli wewe kina hatezo ndio na kitaba yake alipotoe yako je tolega yekaiwa hado mwanya ne bahali ndani Ngo kwali ne bahali ndani watano wende kuiwa ngale kuiwa ngesikirine wana TV ile wewe ndio dana wadano ndano ogo mali kwa mati bol oi mwana kasado hii jambo kiboto yake kufanya yake kanalo makamio kana marake ndio wale kitaitoa akeo komake kwa itoa wale kana kutaja muka tomatia katonye kwa pena kuitana lai bure kabisa ekalo ni maisha yetu Mwiba ndo agai maneno yako. Na hiyo ndio. Oyo kama ni maisha yako. Kama ni ile komia ile. Oyo kwa kila ya nzuri. Wasuli. na hao watu wa kweli ciana nicio imahinyagiriria ciana nicio imahinyagiriria na magathagwo ni andu anja atiriri we mithi atiriri we mithiire iria uthiaga nayo atiriri we ruriri rwakwa andu aria magutongoragia nio makuhitithagia Andu aria magutongoragia nio makuhitithagia ndio makuhitithagia ona pe kuongera maundu mangĩ brother ikarara. Thank you. Atiriri tondu mwana athuri ati arwaja no mamekania maharagĩrĩria atumia na ciana wa mũtumia tafadhali jambo kwa kuharĩria mũthuri tafadhali oi era nginya ciana ciakwa atĩrĩrĩ ngai kwarĩria mũthuri tondũ ti wega gũtirathiĩ wega gũtirĩ aca kũmeku ndaigĩrĩtaruĩ hatia mũtumia wĩna nĩorire haya sawa nĩ wega ndirĩ mwanake mũthuri ndagũire wa gĩtaũ na Jakobu nĩmo marĩtwa makwa gwitũ nĩ itũũra rĩa Kĩnamba ũngĩũka Kĩnamba uge ndĩrenda kuona Jakobu Mũisiraeli ndithũkĩtie rĩtwa rĩakwa niĩ nĩ mũkuorio kiugo kĩrĩa kĩroiga atĩrĩrĩ mũini wa rwĩmbo akiuga warĩ ũhoro waumĩte kwĩ Ngai wamakanyaga arĩa mamuonaga Kulino mutige kaundu kau muraigua gakirwo atirĩu akulino matumakaga ona rĩu nĩtũthomaga hamwe nao no nginya mũkorwo akũriu acio munadosari nyinyi munadosari na mũngĩrorwo wega he kaũndũ mũreganĩte nako karĩa ka wĩtĩkio wa Mwathani Jesũ Kristo mũkagĩrĩra kaũndũ kangĩ ka ũrutani wa ndaimono reke ũigue. Ate matukũ marĩa mathutha andũ amwe nĩ makeherera ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio marũmbũyagie maroho marĩa mahenanagia na maũrutani ma ndaimono tondũ
Tondũ mwenda andũ maingĩre kanitha mũgakĩra atĩrĩ ona ũkaigũtarĩ na ihemba no we wĩ mũkũrirwo ngoro tauga nĩ maheni okorwo we wĩ mũkũrirwo ugaga ndeto cia mũthemba ta ũcio rĩ akorwo nĩ kũrugaga waya mũthemba we ũka Biblia kugaga wĩtĩkio kwenda wa Isaya nĩ kĩremba kĩremba ndũgakora na kĩremba akorwo kwenda wĩtĩkio ũcio rĩ nĩ kĩremba na rĩu rĩ ũngĩthĩnjwo rĩ unaenda kuja kile kile bora kile ina watu wengi ndipo hapa kete ndio kile bado yako ukikao unaenda kia goli wewe unalala na wale aheri bado hawa wale kile bado hapo mtwe kile hapo na wewe ndio unawagai 100% iyo mwana wa wako iyo yeye muo ina bakali kutingia hii wao ndo wako ma mwana kunja wala leke mwana kunja tumbo kwa iyo kama mwana wa ndio ketie wala okela uyate tekana wanda ho kwa wetu wake kwa iyo de kama na ya tuzati mara kwa hovyo kwa Mareka wako kuna matare mahali magai ai bila ndio ndio bokolilo na bokolilo sio shetani bure kabisa bure hai boyo ngani boyo marembo kuna kitu kama hiyo nini wako kishatia boyo kishalo tuabwe oyo waoge oyo makweka hii Mwana ya roho wachua tunakangia hau Nikazo kwa mwana ya mutubati Mwana Alibu Ujusu na hulu Mwana hulu Moja